Thutha wa mwaka umwe na mieri 3 kuma riria ahitithirio ta commissioner wa commission ya ithurano na mihaka Juliana Cherera ni atigite wira ta commissioner na munini wa muikariri giti wa IEBC thutha wa kubanirwo hamwe na aruna ake atatu nio Francis Waderi, Irene Masit na Julius Nyang'aya. Cherera andikire president irua ria gũtiga wĩra kuhetukira munene wa aruti wĩra wa muingi Felix Kosgei thikũ ithatu tu thutha wa mũrunawe Justus Nyang'aya gũtiga wĩra mathaa manini thutha wa president kwanĩrĩra ndundu ya kũmathuthuria. Irua-inĩ rĩake Cherera augĩte ciĩko ciake cia gũteithĩrĩria IEBC gũtwarithia na mbere wĩra wayo iria yerutĩire gũtwarithia na mbere na ngoro theru itaũrĩtwo ũrĩa gũtariĩ. Thutha wa ihinda rĩa gwĩcũrania, Cherera augĩte nĩetĩkĩrĩte ndangĩthiĩ na mbere na kũrutĩra IEBC wĩra na ũguo kwĩyeheria. Kũringana na wakiri Kamotho wa Iganjo, kwĩyeheria kwa makomishona Cherera na Nyang'aya gũtigũtigithia kana kũragania wĩra wa ndundu ĩrĩa ĩramathuthuria ĩndĩ gũthiĩ na mbere na gũthuthuria ĩrĩa arĩa matigarĩte na kũneana riboti ya maumĩrĩra na mendekithia mao kũrĩ president. Tribunal ya marore nigetha yona mena mahitia recommend kweherio no na me mangĩeherio ũcio wĩra na wagĩthira tribunal no kũ disband no ni mangĩkorwo ni othe. Okay. Hagitigara ono mwe tu uria watigara tribunal ni kumuthikiriria. Ona gũkĩrĩ ũguo, Cherera na Nyang'aya matigũthuthurio na gũtirĩ riboti ĩmegiĩ ĩkũneanwo kũrĩ president. Mũndũ investigate on tribunal nigetha eherio ti case ya criminal no case ya criminal no ĩngĩthiĩ na mbere no ngĩjuzuru no aya makorwo makĩrwo nigetha meherio eko ni mehera ari tribunal ĩgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩkũ. Ota makomishona Francis Waderi na Irene Masit, Cherera na Nyang'aya ni mang'athirie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya watho na kĩhoto gwĩtetera. Munini wa speaker bunge-inĩ ya bũrũri Gladys Sholei augĩte no nginya ndundu yethiĩ na mbere na wĩra wayo amu a Kenya marĩ na kĩhoto gĩa kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie makomishona acio kwaga gũtĩa watho. Makomishona Francis Waderi na Irene Masit marĩ na itua rĩa gwĩkinyia mbere ya ndundu ĩrĩa ĩramathuthuria nĩguo gwĩtetera kũhanda cira wa kũrũgamia gũthuthurio kwao kana marũmĩrĩre makinya ma aruna ao Nyang'aya na Cherera. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.